Hena njamba ĩ haha ĩrutanĩtie mĩhuko yothe kuonania ndĩrĩ onakĩ. Rĩu kũratuĩka atĩ Akenya aingĩ nĩ maremetwo biũ kũrĩha ngombo gwata kĩgĩna kĩrĩa kĩa Hustler gũgĩtuĩka atĩ mũigana wa ciringi birioni 3 iticoketio. Ũhoro wa gũtuĩka atĩ mbeca iria arĩmi aitũ a kahũa, cukari, oro ũndũ ũmwe na macani makoretwo mahana, rĩu matirĩ na mbeca cia kũigana. Nao arĩa mokaga bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa gwaka iganda na kũigithia, rĩu nĩ maratuĩka nĩ mathamĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũrĩa economy itũ ĩhana. Ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ tũragũra indo nja mũno nginya iria cingĩhota gũthondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ ũndũ ũcũngĩrĩire iganda citũ nyingĩ gũtuĩka atĩ nĩ igũkua, nao anake aitũ arĩa mangĩruta wĩra iganda-inĩ icio magatigwo matarĩ mawĩra. Rĩu kũratuĩka atĩ biacara no hathara hathara hathara, nĩ tondũ wa igoti rĩa igũrũ rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩrĩhio nĩ thirikari, na nĩkĩo tũratuĩka twĩna mbegũ cia ũthĩni na gĩkĩro kĩnene mũno. Ona gũgatuĩka atĩ ũteti witũ ndũrateithĩrĩria thĩinĩ wa ũkũria biacara citũ, igĩtuĩka atĩ ona aigithia matirona gwĩ kwega nĩ tondũ wa ũteti wa ihinda na ihinda, mĩrũrũngano na mathĩna mangĩ.